Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uga na ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus Church Githurai 44 tũragwĩtĩra kesha nene ya mahoya ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri, tũngĩũka wage kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũngĩũka wage gũtwĩra, tũngĩũka wage gũtũtara, tũngĩũka wage gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nena nasi usiku wa leo. Kwambararia Ngai. Andũ arĩa mũrĩ a kiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku, no arĩa athure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa amũre nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa kerĩ. Twende hiyo, twende hivi. Igosa igũrĩ tũgoca, tũgoca Mwathani wa theru, matigũthira. Nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkwerũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Nĩ Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya ndoromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga. Nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thikĩrĩriai mũigue mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene, tondũ Caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro ũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Kũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbaara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ. Ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie athuri ao na magakoma thibitarĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa athuri anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie atumia ao na magakoma thibitarĩ na angĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa atumia anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe ũyũ ũrĩa ũgathĩkanĩtie nyama cia mũndũ, na nĩwe ũyũ ũrĩa thakame ĩceraga thĩinĩ wa mũndũ. We wĩ Ngai, na tondũ ũyũ nĩ wĩra wa moko maku, reke andũ aya matige gũ strain nĩ kwaga thakame. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩna hinya wa kuohora na kũng'aũrania ũthamaki wa nduma ũrĩa ũnyuaga thakame. Jesu kĩgongona gĩtheru, ririkana atumia aya, ririkana airĩtu aya, ririkana anake aya, ririkana athuri aya marĩ itanda-inĩ magĩte thakame. Wĩgocithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe twahoera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ mekũhona na nĩ mekuma mathibitarĩ na hatirĩ ũgũkua. Ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakararia gĩkuũ, nĩ ndakararia roho wa gĩkuũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtigũthika athuri anyu, mũtigũthika atumia anyu, mũtigũthika ciana cianyu, mũtigũthika andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakararia roho wa gĩkuũ, ndakararia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtorania ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo ndathĩrĩria itanda-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthuri waku, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mwana waku. Ndũgũtangĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũhe thayũ ona amũhe gĩkeno, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia. Ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na tũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai na tũrĩ ahoratanĩre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo, ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre. We wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre. We wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo, ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre. We wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandetwo marĩtwo maingĩ, o mũndũ noguo wake, ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete. Kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra, ũrekĩrwo guorio mwerũ, Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre. We wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo, ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre. We wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunoria, warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno, ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ, gĩtũkunũrwo ngombo-inĩ, titherũ we mũkunoria. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre. We wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo, ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre. We wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera, tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia, gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre. We wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo, ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre. We wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya Theophilus Church Githurai 44 tũragwĩtĩra kesha nene ya mahoya ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri, tũngĩũka wage kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũngĩũka wage gũtwĩra, tũngĩũka wage gũtũtara, tũngĩũka wage gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nena nasi usiku wa leo. Kwambararia Ngai. Andũ arĩa mũrĩ a kiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku, no arĩa athure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa amũre nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa kerĩ. Tabio twende hivi. Igosa igori tugosa, gosa imwathani wa theru, matinjigũthira. Nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkwerũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Nĩ Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga. Nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ, ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao, arĩa marwarĩtie ciana maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ. Meyoere we Mwathani, ũmatongorie arĩ we nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Paulo imĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesu thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macinine. Ombire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa we gũkorwo wĩiguĩte na nĩ wega nĩ tondũ we wa gũkorwo wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo Ũkarahũrwo nĩ Ngai nĩgetha tũnyitanĩre, tũhoe hamwe, tũiguanĩre hamwe mũgambo ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Ũndũ wothe ũgĩcenjia nĩ ũrĩ thogora waguo na nĩ ũrĩ hinya waguo. Nĩngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia o ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo 18. Na nĩ tũthiĩte wega tondũ nĩ tũthomete kamũraini nginya ga 17 na nĩko ngwenda twambĩrĩrie na twahota Ngai atũteithia kũhota kũrĩkia tũrĩkie chapter 18. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. No ithuĩ nĩ tũcenjagia, ithuĩ nĩ tũgarũrũkaga, ona nĩ tũriganagĩrwo, no Ngai witũ ndariganagĩrwo nĩ ithuĩ. Maandĩko moigaga ona mũtumia nĩ ariganagĩrwo nĩ mwana wake. Ona no ambĩrĩrie gũcũnga, hihi ona mwana no ende kũgwa mũnyitĩte. No ũrĩa wĩ igũrũ ndariganagĩrwo nĩ ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Korwo andũ a Ngai twamenya, korwo andũ a Ngai twataũkwo, na nĩ njũĩ nĩ ndegetwo na mĩario mĩingĩ, no nĩ wega ũthikĩrĩrie, na nĩ wega ũtaũkwo, tondũ nĩ ũiguĩte mĩario mĩingĩ, ona nĩ wonete maũndũ maingĩ. Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Na gĩake ti kĩa mahinda gĩtũraga kĩrĩ gĩa ũthamaki. Gĩtĩ kĩa Ngai nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru nginya gũkĩra riũa na mweri. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai wa Isiraeli. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ witũ. Na nĩ ihinda rĩa gũtũgĩria Ngai. Nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na korwo andũ a Ngai no mataũkwo na manyite, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marorete kũmera, andũ a Ngai mahandĩte Ngai-inĩ matikũgetha mĩigua-inĩ. Andũ a Ngai mahandĩte Ngai-inĩ matikũgetha mahiga igũrũ. Andũ a Ngai mahandĩte Ngai-inĩ matikũgetha rũnyanjara-inĩ. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka ũndũ wothe ũracenjio na rĩrĩa ũrathama ũgĩcenjia nyũmba yaku, nĩ gũkoragwo na rũkũngũ na nĩ nyũmba ũikaraga. Nyũmba ĩyo nĩ ũthiaga ũgakoraga kwĩna indo cia bata na indo itarĩ cia bata. Na nyũmba ĩyo nĩ ũthiaga ũgakora kwĩna indo cia gũte na indo itarĩ cia gũte. Tondũ nawe nĩ wakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũthama kuma mwako-inĩ ũrĩa mũkũrũ ũkaingĩra mwako-inĩ mwerũ. Mwako ũcio mwerũ nĩ ũhandaga na ũkaũhanda ũkaũhaka rangi, kũu nĩ kũhanda, ũkaũharĩrĩria wega mũno na ũkaũthakaria wega mũno, onawe ũkoiga nĩ ndakena nĩ tondũ wa hau nginyĩte. Ũguo no gĩthama ona ũgĩta andũ celebration, we nĩwe ũkoragwo ũhandĩte mwaka ũcio, we nĩwe ũkoragwo wakĩte mwaka ũcio, we nĩwe ũkoragwo ũrĩhĩire thogora mwako ũcio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũrĩa ũkũhanda nyingĩ ekũgetha nyingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũrĩa ũkũhanda tũnini ekũgetha tũnini ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ kũrĩ mbeũ ya ũgitĩri ĩrabatarania. Nĩ kũrĩ mbeũ ya ũmenyereri ĩrabatarania. Nĩ kũrĩ mbeũ ya gwĩtigithũkania na rũkũngũ. rũrĩa rũngĩkorwo rwĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩgĩthamwo. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gwĩtigithũkania na thakame ĩngĩitĩka kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩrũkania metha, kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩrũkania sturu, kũrĩ arĩa mangĩkorwo magĩthamia na magĩgũthamithia. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania, Bwana asifiwe sana, na mathĩna marĩa monekaga rũgendo-inĩ rũkĩambĩrĩria. Nĩ kũrĩ rũgendo tũkwambĩrĩria, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no rũgendo rũrũ gũtirĩ mũndũ ũrataũkwo ũrĩa rũhana harĩa mbere, gũtirĩ mũndũ ũrataũkwo njĩra ĩrĩa ĩkũgererwo, ona wakorwo nĩ ũregerereria nĩ kwĩgerereria. Nyonaga ũngĩbanga thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ kũraihu, ũtoĩ nĩ gwathĩrĩrwo wathagĩrĩrwo. Ũguo na nĩ ũkinyaga handũ ũkagĩa na nganja na ũkaga gũtaũkwo nĩ atĩa. No rũcinĩ rũrũ, korwo andũ a Ngai maigue na mathĩke, nĩ ihinda rĩa kũhanda, nĩ ihinda rĩa kũhanda ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ũnjigue wega, tondũ kũrĩ rũgendo ũkwambĩrĩria rwerũ, na rũgendo rũrũ ũritũ warĩo waruo gũtirĩ mũndũ ũrũĩ tiga o Jehova Ngai. Andũ arĩa Ngai aguũrĩirie maũndũ matihiũhaga kwaria, matihiũhaga kuga, tondũ gũtirĩ na competition ya kwarĩrio nĩ Ngai, gũtirĩ na competition ũtungata-inĩ wa Ngai. Thiri yaku nĩ rũgendo ndorete kwambĩrĩria, nĩ ngũrũhandĩra mbegũ, nĩ ngũrũhandĩra mbegũ. Mbegũ ĩno ũrĩhanda nĩ ũrĩgetha kwĩ riũa, na nĩ ũgoka kũririkana ihinda ta rĩrĩ. Nĩ ũrĩgetha kwĩ ruo, na nĩ ũrĩũka kũririkana ihinda ta rĩrĩ. Mbeũ nĩ mĩthemba ĩtatũ. Nĩ kũrĩ mbeũ ya ũgitĩri, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ mbeũ ya gwĩtigithũkania na ũru ũrĩa ũngĩkũnyita rũgendo-inĩ rũrĩa ũrorete kwambĩrĩria. Nĩ kũrĩ mbeũ ya ũtonga, tondũ ũtonga nĩ ũkũhihinywo. Rũgendo-inĩ nĩ rũrĩ thĩna, nĩ ũthiaga ũgakoragwo gũkũrĩte rũgendo na ngiri ndũrĩ ũgĩkinya, no ũkera andũ nĩ ũĩ rũgendo rũtikĩrĩ itherũ. Tũgĩũka tũgũrire mbembe, twagũra nyama. Andũ arĩa mathiaga Uganda mũno nĩ makoraga nginya ngũkũ cia kũhĩhio. Ũgakoraga rĩngĩ ona ũkĩrĩa nĩ ũthũkĩirwo nĩ nda na nĩ ũninire mbeca. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia mũno, na Ngai witũ arokũhe ũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kanitha. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo mũnene na ngĩra andũ, kanitha nĩ ũgwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe nginya wa kĩroho, na ngĩrwo ndingĩoiga. No ndĩrakĩaga gũkiuga nĩkĩ? Ndĩrakĩaga kwaria nĩkĩ? Ngĩke atĩa rĩu? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti njuge? Andũ moigage nĩ kwerĩtwo, no tũtiaiguire. Mwathani arogocwo. Kanitha ũkĩrai, kanitha tigai kũrũmĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Kanitha tigai kwenda gwĩtanio. Kanitha, andũ a Ngai, rũgamai ta andũ a Ngai. Mwĩkũranei. Mwathani arogocwo. Mũini wa rwĩmbo ateithirie akĩina kĩbungo gĩkĩ. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩkũrana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩkũrana, na ndakwĩra ũigue, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda mbegũ iria mwaragia ũhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Reke njokere rĩngĩ. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Bwana asifiwe sana. Nĩ rwĩmbo ũĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũikara wĩkũraine, nĩ ihinda rĩa gũikara wĩmenyete, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhura mbegũ ciaku. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwarĩria mbegũ iria ũraruta na iria ũrahanda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwarĩria Ngai, na nĩetereire na nĩegũgũthikĩrĩria. Ngai arotũteithia mũno, Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai arotũhotanĩra mũno. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mahanda. Nĩwe ũkũmenya kĩrĩa ũbatarĩte rũgendo rũrũ ũrorete kwambĩrĩria. Nĩ rũritũ, ti rũhũthũ, nĩ rũritũ. Rũtirĩ na gĩkeno, rũgendo rũtikoragwo na thayũ. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa tũrorete kwambĩrĩria ariũ na ithe witũ, ruo tugi na ũtungata wa Ngai nĩ rũritũ, no Ngai nĩ egũtũhũthĩria rũgendo rũrũ tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ egũtũhitha rũgendo-inĩ rũrũ tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ egũtwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ tondũ nĩ Ngai. Andũ aingĩ nĩ mekwahũka, nĩ mekwaga gũkinya. Andũ aingĩ nĩ mekũnogera njĩra. Ngai nĩ andeithie nginye. Aingĩ nĩ megũthiĩ matũngane na ikeno barabara-inĩ, nĩ mekwahũka ikeno-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Aingĩ nĩ mekũremwo nĩ gũkirĩrĩria, nĩ megũ compromise na thĩ. Ngai arogũkũra, Ngai arokũririkana, na Ngai arokũhotanĩra. Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha, na Ngai ũyũ arotwĩka maũndũ manene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na atwarane hamwe na ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo, thĩinĩ wa Jeremia. Tiga ũĩ tũthomete ibuku rĩrĩ kuma harĩ nginya harĩ, kũngĩtuĩka nĩ maandĩko ahunjia methagĩrĩra, no nĩ tondũ wa kũrĩithio na gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, Ngai agatũhe mahinda mararingana, mahinda na mathaa makaringana, tondũ Ngai nĩ atwaranaga na andũ ake, nĩgetha mũndũ wa kũmenya akamenya, mũndũ wa gũtaũkwo agataũkwo, mũndũ wa kũmenya Mũndũ wa kũigua werigwo nĩ haku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 18 kwambĩrĩria 17, na nĩho twakinyirie Friday rũcinĩ, okorwo ndirahĩtia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũhurunja ngamahurunja mbere ya thũ, ta mahurutĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro. Ningĩ ndĩmahutatĩre na ndimetirĩre gĩthithi o na atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino. Nĩ rũgendo, nĩ rũgendo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No rĩrĩ, we handai, ndũkae kũhurunjwo rũgendo-inĩ rũrũ. Handai, ndũkae kũhurutwo nĩ rũhuho rũgendo-inĩ rũrũ. Handai, mwena ũrĩa ũgũthiĩ-rĩ, ndũkae kũhutatĩrwo nĩ Ngai. Handai, nĩgetha wetana-rĩ, Ngai agagũtirĩra gĩthithi gĩake, ũkamwĩra ngĩambĩrĩria rũgendo rũrũ, ũtũũro wakwa ũgĩthiĩ gũcenjia, mũikarĩre wakwa ũgĩthiĩ gũcenjia, bũrũri wakwa ũgĩthiĩ gũcenjia, nĩ ndakũhoire na nĩ ndahandire. Nĩ ndĩrenda ũgitĩri ũrĩa ndakwĩrire ũhe. Nĩ ndĩrenda ũhotani ũrĩa ndakwĩrire ũhotanĩre naguo. Nĩ ndĩrenda kwaga kũhurunjwo gatagatĩ-inĩ ga thũ cia wĩra waku. Niĩ ndikũhurunjũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ũyũ wamwĩta-rĩ, wĩkĩte ũrĩa wathĩtwo-rĩ, wĩ ruo-inĩ nĩ egũgũtirĩra gĩthithi gĩake tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩrĩndĩ kĩerekeire kũgwatwo nĩ mũtino-rĩ, rũrĩrĩ rwerekeire kũgwatwo nĩ mũtino-rĩ, andũ merekeire kũgwatwo nĩ mũtino-rĩ, we ũgatirĩrwo gĩthithi tondũ nĩ waiguire na ũgĩathĩka. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mahanda. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũraini ga 18 18 nĩ harĩ ũhoro ũkomete hau, na ta ũigue no ũthikĩrĩrie no ũnyite wega. Hĩndĩ ĩyo andũ magĩkiuga atĩrĩ, ũkai tũciranĩre ũrĩa tũgwĩka Jeremia, amu gũtirĩ hĩndĩ tũgatiga kũheo kĩrĩra nĩ athĩnjĩri Ngai kĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, o na tũtaarwo nĩ andũ arĩa ogĩ, o na kana tũteithio nĩ ciugo cia anabii. Ũkai tũmũrũithie. Kwanja maandĩko moigĩte ũkai tũmũrũithie na ndeto cia tũnua twitũ. Bwana asifiwe sana. Ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ o na ũmwe wa ndeto ciake. Mwathani arogocwo mũno. Gũkena na kũrathimwo nĩwe. Gũkena na kwĩhokeka nĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ magĩkiuga atĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 18:18, ũkai tũciranĩre ũrĩa tũgwĩka Jeremia. Nĩkĩ? Tondũ ndarathiĩ na mwena ũrĩa andũ marathiĩ, tondũ ndararora na kũrĩa andũ mararora, tondũ ndaretĩkanĩria na andũ tarĩ rwĩmbo rũrĩa moigaga rwĩtĩkanagĩrio rwa gĩtiro gĩa Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Akĩoneka mũndũ ũyũ nĩ egũthumbũra andũ, mũndũ ũyũ nĩ ekũgia kĩrĩndĩ, no arĩ mwĩte na agaitĩrĩrio maguta na akaamũrwo, ũguo ndathikagĩrĩria ũrĩa andũ maroiga, ndathikagĩrĩria ũrĩa andũ marenda, athikagĩrĩria ũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aroiga na arenda. Kĩrĩndĩ gĩkĩrũthĩrĩria gĩkĩona nĩ wega tũciranĩre na tũtue matua mega ũrĩa tũgwĩka Jeremia, na tũtigũtiga, amu gũtirĩ hĩndĩ tũgatiga kũheo kĩrĩra nĩ athĩnjĩri Ngai kĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ka tũgũtũra twathagwo nĩ athĩnjĩri Ngai, karĩo megũtũra matwĩraga ũrĩa tũgwĩka. Ariũ na arĩ ithe witũ, Mwathani arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tuĩka mũndũ mũgima, tuĩka mũndũ wa gũtua matua, tuĩka mũndũ wa kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Atĩ o na tũtaarwo nĩ andũ arĩa ogĩ, o na kana tũteithio nĩ ciugo cia anabii. Ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ o na ũmwe wa ndeto ciake. Ka akĩrĩ we mũhĩgĩrĩru gũkĩra andũ arĩa ogĩ othe thĩinĩ wa bũrũri? Karĩ o we mũnabii thĩinĩ wa Isiraeli guothe? Mũndũ ũyũ rĩ, Mwathani arogocwo mũno, tarĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Tũgũthiĩ harĩ we twĩna andũ arĩa ogĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũtikũigua ndeto ciake, no tũkũmũcirithia na ndeto, Bwana asifiwe sana, cia na ndeto citũ cia kanua. Tũkũmũcirithia na ũgĩ witũ, tũkũmũcirithia na ũmenyo witũ, tũkũmũcirithia na ũhoti ũrĩa twĩ naguo. Mwathani arogocwo. Ti Jeremia worotirwo, nĩ kiugo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake kĩorotirwo. Ti Jeremia warĩ na thĩna, mũgambo arĩa ũrĩa aragia na ũrĩa arekagĩrĩria nĩguo wahatagĩrĩria andũ aya, nĩguo wahinyagĩrĩria andũ aya. Ũguo nĩkĩorotirwo. Akĩmenya tondũ ĩno nĩ beco, ĩno beco ĩngĩkirio rĩ, ĩno beco ĩngĩthengio rĩ, ĩno beco ĩngĩũragwo rĩ, ĩngĩhatĩrĩrio rĩ, no ĩkire. Beco ĩno rĩ, ĩngĩkĩnyitwo mũmero ĩhihinywo ĩkire. Beco ĩno rĩ, ĩngĩkĩninwo hinya. Bwana asifiwe sana. Ĩno beco rĩ, ya Theophilus TV rĩ, na Gĩthirĩ na Wangarĩ rĩ, ĩngĩgĩkirio. Mwathani arogocwo. Ĩngĩkĩũnũhwo. Na tũgũthiĩ kũmacirithia na ndeto cia tũnua twitũ. Tũgũthiĩ kwarĩria andũ aya Ngai na ndeto cia tũnua twitũ tondũ tũrĩ andũ ogĩ ithuĩ. Nĩ tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno. Tũtirĩ andũ aira. Hallelujah. No ti Jeremia we mwenyewe wĩna thĩna. Kĩrĩa kĩramũhũthĩra nĩkĩo kĩrarũo nakĩo. Kĩrĩa kĩrĩtwo thĩinĩ wake nĩ Ngai nĩkĩo kĩrarũo nakĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩtiraingĩrana na thamaki a thĩ, gĩtiraingĩrana na ene matũũra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Atĩ ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ o na ũmwe wa ndeto ciake. Hĩndĩ ĩyo ũrerwo ndũgũthikĩrĩrio ndeto ciaku, ũkamenyaga nĩ kũrĩ andũ mamomboraicĩtwo. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ matũraga woro-inĩ no ti aitũ. Nĩ kũrĩ andũ matũraga na mataceragĩrwo nĩ kũingĩra no ti aitũ. Ona ũngĩmetha listi-inĩ ya icunjĩ cia ikũmi matingĩoneka. Ona ũngĩmetha listi-inĩ ya sadaka mationekaga. No listi-inĩ ya andũ arĩa mararia mũno nĩ monekaga. Listi-inĩ ya andũ arĩa marakinya tene nĩ monekaga. Mwathani arogocwo. Listi-inĩ ya andũ arĩa maroria ciũria mũno nĩ monekaga. Nĩ wa andũ aya makiuga tũtigũthikĩrĩria ndeto cia tũnua twake, cia kanua gake. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ o na ũmwe tũkũthikĩrĩria na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ o na ũmwe wa ndeto ciake. Mwathani arogocwo. Andũ acio nĩ andũ arĩa makoragwo magũkuhĩrĩirie mũno, no nĩ ũkoragwo ũkĩmenya mũndũ ũyũ ti witũ, mũndũ ũyũ ti witũ, mũndũ ũyũ ti witũ. Kũrĩ maũndũ tũtanyitanagĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩo mahiũhire kwaria, nĩo mahiũhire kuga atĩ na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ o na ũmwe wa ndeto ciake. Andũ aya mekuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ kũrĩ angĩ moigaga twathiĩ kũgĩra anointing thĩinĩ wa waro-inĩ ya Gĩthirĩ na Recho, no ithuĩ tũrĩ a mũndũ ng'ania. Mwathani arogocwo. Ũguo hĩndĩ ya ũru yakinya, tondũ nĩ makũĩ na nĩ ũmonaga na maitho maku, nawe hihi wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũkaga gwĩtaũkwo na ũkaga kwĩmenya, ũgeciragia nĩ arata, no ti arata. Nĩo makoiga. Bwana asifiwe sana. Nĩo mekwaria na nĩo mekuga ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, tondũ nĩ andũ makũĩ, nĩ andũ moĩ mũno ũhoro waku. Nĩo maragwo me mĩtego. Bwana asifiwe sana. Na meho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Na Ngai ndũkanathame kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndũkanathame igũrũ rĩakwa, ndũkanathame igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ a ngwatanĩro. Nĩ kũrĩ andũ twĩ rũgendo-inĩ no tũtirĩ ngwatanĩro ĩmwe. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ wonaga makinyaga tene na ũkambĩrĩria kwandĩka kang'anie kũ, no ũcio ũroria rĩngĩ ti witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũhĩtwo ahĩtirwo nĩ toro rĩngĩ. Andũ aya mekuo, ariũ na ithe witũ, na nĩo mekwanĩrĩra ũkai tũmũrũithie na ndeto citũ cia kanua, na tũrege gũthikĩrĩria ũndũ ona ũmwe wa ndeto ciake. Ngai nĩ agũteithie na Ngai akuohore, nĩgetha ũtuĩke ũmwe wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, no ndũgahũthĩke na kũharagania wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arogũteithia. Ngai witũ arokũhotanĩra. Ihinda rĩgĩkinya, Jeremia akĩgarũrũkwo nginya nĩ arĩa marĩ ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ tũthiaga marĩtwa manyu through tũkĩmahoera, nĩ tũmũhoyagĩra mũno. Nĩ tũrĩ ibuku rĩa marĩtwa ma andũ aitũ. Mwathani arogocwo. No kinyaga kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ rĩngĩ ũkaigua nĩ kwagĩa nduma. Ũyũ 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 tiganai nake, ũyũ ti wanyu. No we agĩciria nĩ tũ eciragia o ũguo tu. Bwana asifiwe sana. Ona we ũgĩciria ũramũrora ũka aiya aiya aiya, ĩĩ nĩ ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 19, ta thikĩrĩria we Jehova, ũthikĩrĩrie mũgambo wa andũ acio tũragiana nao. Ũcio nĩ Jeremia. Ta thikĩrĩria we Ngai wa igũrũ, ta thikĩrĩria we Jehova, ta thikĩrĩria we Jehova, no thikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Mũgambo wa andũ acio tũragiana nao. By the way, nĩ kũrĩ andũ mũhĩtahĩtanaga nao woro-inĩ no ti a woro-inĩ, no we ũĩ nĩ active member. Hatirĩ. He hĩndĩ ĩmwe njatha-inĩ kwaihũrire andũ mũno. Ngai akĩnjĩra ndũgakene nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, andũ aku nĩ atatũ. We ngĩrigwo ũru nĩ atĩa? Mwathani arogocwo. Gũkũ andũ arĩa serious na kũmathia Ngai nĩ atatũ. Hi, ngĩoya karamu na karatathi ngĩambia gũtara andũ, ngĩkora kwarĩ na andũ igana rĩa 87, 187 minus 3. Mwathani arogocwo. Angĩ nĩ mendaga kuoneka nĩgetha magwetwo marĩtwa haha. Angĩ nĩ mendaga kwĩĩtania tũthomaga kwa ng'ania. No ũguo tiguo Ngai witũ ahana. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndahana ũguo. Ngĩrwo angĩ mokĩte nĩ tondũ wa ngumo, angĩ mokĩte kuona, angĩ mokĩte kũigua. Ngĩigua ndamaka, na ta reke ngwĩre, ũguo noguo gwaikarire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria we Jehova, ũthikĩrĩrie mũgambo wa andũ Acio tũragiana nayo. Jeremia agĩkĩũria, githĩ wega ũkarĩhwo na ũũru? Bwana asifiwe sana. Githĩ wega ũkarĩhwo na ũũru, ariũ na arĩ ithe witũ? Mwathani, thikĩrĩria mĩgambo ya andũ aya. Ĩ nĩ ũĩ ona moima woro-inĩ kana ona moima kanitha-rĩ, maikaraga ta thĩ. Ona mathiĩ kũrĩa kũngĩ makora gũgĩthekwo mĩtheko ya ndũrĩrĩ, mathekaga o ta ndũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Matiagaga kũrĩa nginya nyama cia njĩra-inĩ. Mwathani atũiguĩrĩre tha. No we mũtugo waku nĩ ũregete wohonokio waku, tondũ wĩ mwamũre na wĩ mũthure na wĩ mũtherie. Ngai witũ arogũteithia. We nĩwe ũthurĩtwo wĩ Moridekai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe ũthurĩtwo wĩ Esta kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ti andũ othe Ngai ekũhũthĩra, aca. No nĩ ũgũkora andũ gĩkundi magĩthioma nawe wambie gũthioma ta Saũlũ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha worotwo. Githĩ ũrĩa ti Saũlũ mũrũ wa Kisu? Hĩ, ararekereria ndũmĩrĩri ĩ, mũraika wake nĩ okire. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũtikoe maũndũ mothe marĩ ma kawaida. Rekei tũtikoe maũndũ mothe marĩ ma mũtugo. No ũmenye we ũrĩ ũmwe wa arĩa Ngai athurĩte. Ũrĩ ũmwe wa arĩa Ngai arera nĩ ihinda rĩa kũhanda. Acio mwĩnao haha ona matiĩhanda. Nĩguo ona tũmakaga mũno. Nao matirĩ na ũgitĩri wa ithe witũ. No Ngai amaiguĩrĩire tha na metĩkĩre kũgarũrũka, tondũ kũigua nĩ maiguĩte. Jeremia akĩrũthĩrĩria akiuga, ta thikĩrĩria we Jehova, ũthikĩrĩrie mũgambo wa andũ acio tũragiana nao. Rũgendo-inĩ rũrũ nĩ rũrĩ na kĩgiano kĩnene mũno, nĩ rũrĩ na kũgiginyana kũnene mũno, na ũthikĩrĩrie. Rũgendo-inĩ rũrũ he handũ rũgũkinya andũ maguoyohe, na wandĩke handũ. He handũ hegũkinya wage thayũ ũrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He handũ hegũkinya andũ mage gĩkeno kĩrĩa ũracaragia wone nĩ kĩaga, na ũgũkorwo wĩ mũcerere. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 20, githĩ wega ũgakĩrĩhwo na ũũru? Nĩ gũkorwo ngoro yakwa nĩ kwenja mamĩenjeire irima. Ta ririkana ũrĩa ndarũgamire mbere yaku ndĩmarĩrĩrie maũndũ mega, nĩgetha ngirĩrĩrie marakara maku matikamakore. Nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ Jeremia araririkania Ngai, Mwathani, kaĩ wega ũkĩrĩhagwo na ũũru? Githĩ niĩ ti gũkĩhunjia hunjagia ndĩ Jeremia? Githĩ niĩ ti ũhoro waku ngĩheanaga, Mwathani? Githĩ andũ aya ndianamarĩrĩria kũrĩ we Jehova, angĩ marĩ a kũninwo? Bwana asifiwe sana. Githĩ wega ũgakĩrĩhwo na ũũru? Nĩ gũkorwo ngoro yakwa nĩ kwenja mamĩenjeire irima. Ta ririkana ũrĩa ndarũgamire mbere yaku ndĩmarĩrĩrie maũndũ mega. Ta kururĩra hau. Ndĩmarĩrĩrie maũndũ mega nĩgetha ngirĩrĩrie marakara maku matikamakore. Nĩ maita maigana atĩa ndaneima kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ waku, nĩgetha marakara ma Ngai matikae gũtũkorerera. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jeremia agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũkaya, agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũthaithana na ruo, tondũ nĩ amenyire rũgendo nĩ rũritũ. No andũ arĩa arerambĩrĩriai rũgendo marauga tũtigũkwarĩria, ona tũrorete gũgũcirithia na ndeto cia tũnua twitũ. Mwathani arogocwo. Tũtigũkwarĩria, ona tũtigũgũthikĩrĩria Jeremia, no nĩ gũthaithanĩrĩrwo marathaithanĩrĩrwo, nĩ gũteterwo marateterwo. Na reke ngwĩre, Ngai nĩ aiguaga ihoya raithi rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩa kũhorohia mehia. Ũguo andũ nĩ mohoragwo raithi, tondũ wa ũhonokio ũrĩa wĩ thĩ na ũrĩa wĩ thĩiniĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ta ririkana ũrĩa ndarũgamire mbere yaku ndĩmarĩrĩrie maũndũ mega, nĩgetha ngirĩrĩrie marakara maku matikamakore. Andũ aya ndanamathaithanĩrĩra, Bwana asifiwe sana, ndanagirĩrĩria marakara maku matikanamakinyĩrĩre, ndanagirĩrĩria ũru waku ndũkamakore. No ariũ na arĩ ithe witũ, matũ ma kũigua tũtirĩ, maitho ma kuona tũtirĩ namo, no meciria mathũku twĩ namo, meciria ma ũrĩa tũtegũthikĩrĩria, meciria ma ũrĩa tũtegwathĩka, meciria ma ũrĩa tũnyitĩte rũgendo andũ mekwambĩrĩria kwahũka mwena ũyũ na mwena ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia mũno. Tiga kwahũka. Rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie nawe nĩ twambĩrĩirie, ndingĩenda ũninĩrwo njĩra. Tiga kũhotithia andũ a Ngai mbara. Tiga kũhotithia andũ a Ngai mbara nĩ tondũ wa maũndũ mahana ma Caitani. Acoraga mũndũ ũhana mũndũ no ti mũndũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ angĩ mekwĩyũmba ta ũrĩa thamaki wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi wombanagĩrwo, ũkaigua ũcio nĩ ambĩrĩria na hau, ũcio nĩ ambĩrĩria na hau, ũcio nĩ ambĩrĩria, nĩ wombanĩirwo. No ũrĩa Ngai oigĩte nĩwe nĩwe, ũrĩa Ngai athurĩte nĩ athurĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Daudi nĩ agiginyanire ũthamaki-inĩ ũcio ũkũrũ-inĩ wake. Ũcio nĩ ng'ania, ũcio nĩ ng'ania, ũcio nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Rũgendo rũrũ ũnyitĩte, menya nĩ rũritũ, no ndakwĩra na ũnjigue na mũgambo mũnene, nĩ ihinda rĩa mahanda, na nĩ mahanda ma ruo. Korwo wataũkwo nĩ mahanda ma ruo, tondũ ũkĩambĩrĩria rũgendo ona ndũramenya ũrĩa rũtariĩ, ona ndũmenyete mathĩna marĩa marĩ kuo, no Ngai ũyũ, tondũ nĩ Ngai, nĩ arakwarĩria na agagũthagathaga wega, no kerwo makinya marĩa ũbatiĩ nĩ gũkinya. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndoigire ndikũrĩha ngari kuma Maĩ Mahiũ thiĩte gwetha wĩra na hau ũguo handũ ndetĩtwo tene mũno. Ngĩrwo nĩ anake mũndũ nĩ acuhagĩrĩra kĩrori na haha thutha. Anake acio monaga macuhĩrĩirio, nani ndanacuhĩrĩra, ngĩcuhĩrĩra kĩa mũthanga, gĩkĩnyambatia, gĩkĩnyambatia, gĩkĩnyambatia. Ndiramenya kana kĩrathiĩ Rĩmuru kana kĩrathiĩ na mwena ũrĩkũ, no niĩ no kĩrori ndacuhĩrĩra ndĩnyitĩrĩire, na tũkĩambata ũguo escarpment, tũkĩambata, tũkĩambata, tũgĩkinya harĩa hetagwo Rĩmuru. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, lori ĩyo, tondũ nĩ gũcuhĩra na ĩkuĩte mũthanga rĩ, andũ a area ĩyo rĩ, matibataraga kũria mũndũ ũgũcuhĩrĩire rori ya mũthanga, nĩ makũmenyaga. Bwana asifiwe sana. No ũkiuma ngari-inĩ ĩyo rĩ, nginya magego mena mũthanga. Njuĩrĩ ĩhana mũthanga ũreka ũguo nĩ mũthanga. Nĩ rũgendo rwa kwĩigĩrĩra na rwa kwenda kũiya tondũ ũrenda kũrĩha thogora. Matũ nĩ maikarire mĩeri mĩingĩ mũno makiumaga mũthanga tondũ ngari ĩyo yateng'era rũhuho rwahurutana mũthanga ũingĩraga handũ hothe. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ rũritũ, no ndũgacuhĩrĩre. Thiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩ, nĩ ũgũkinya. Gerera barabara ĩrĩa yagĩrĩire ĩ, nĩ ũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Tiga kwaria mũno, tiga kũnegena mũno, tondũ rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rũrabatara njamba ya mothe ĩrutĩire gũtungata Ngai. Na rũgendo rũrũ ikinya rĩa mbere rĩ, ndakwĩra nĩ kũhanda na ndigũtigithĩria kuga ũguo nginya ndĩrĩkia hwaĩ-inĩ ũhoro ũcio thenge thĩinĩ wakwa na tokorwo kwĩ mathaa megũkinya hihi ũigue ũndũ ũcio nĩ wathenga. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũgacoka ũtaũkwo nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩkinyĩte ũkonaga gwĩ kũndũ ũragerera na arĩa angĩ matiragerera, gwĩ kũndũ ũratuĩkania na arĩa angĩ matiratuĩkania tondũ mbegũ ciaku nĩ ciamerire, gwĩ kũndũ ũragitĩrwo na arĩa angĩ matiragitĩrwo, gwĩ kũndũ gwathĩrĩirio gĩkuũ no we ndũrakua. Mwathani arogocwo tondũ mbeũ nĩ yamerire na ihandagwo tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩgetha rĩrĩ, haleluya, ũngĩthiĩ thibitarĩ yaragwo raini tene rĩ, ũkoraga rĩngĩ nĩwe namba ĩmwe kana igĩrĩ, nĩ ũtungatagwo tene na ũgacoka ũgakĩinũka o tene ũgathiĩ kwĩhurũkĩra. Ona rĩngĩ wĩra-inĩ ũroraga ũkarigwo hĩ aya mokire rĩ, ũgakoraga thutha waku hena andũ ta 50. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ara raini mbere, gũtirĩ mũndũ wĩna ndũmĩrĩri ĩno, nĩwe wa mbere kũmĩigua, na Ngai nĩ akwendete, na Ngai witũ akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 21 ũigue. Tondũ ũcio rekereria ciana ciao ciũragwo nĩ ng'aragu, na ũcirekererie ininwo na hiũ cia njora, o nao aka ao ũreke mage ciana na matuĩke a ndigwa, na ũreke andũ ao maninwo nĩ gĩkuũ, o nao anake ao moragĩrwo na hiũ cia njora ita-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndathomire kiugo gĩkĩ tũkĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Zimmerman. Ngĩra andũ arĩa twarĩ nao tondũ nĩ twambĩrĩria na ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere gũthoma Theophilus, warĩ mũthenya wa mbere guokĩtwo mũno, na hĩndĩ ĩyo no igua twaikaraga ga two bedroom nĩkuo andũ mokĩte. Ngai akĩndeithia gũthoma kiugo gĩkĩ, ngĩmera inyuĩ twambĩrĩria na inyuĩ ti inyuĩ tũkũrĩkia na inyuĩ. Nĩ anyinyi mũno mambagĩrĩria rũgendo makarĩkia, na kũrĩkia race akoragwo arĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nyonaga andũ arĩa mateng'eraga, ona mũndũ arigie nĩ atigagĩrĩra nĩ akinya raini-inĩ ya mũico. Mwathani arogocwo. Makĩhĩta othe, makiuga ithuĩ pastor, hĩndĩ ĩyo ndĩitĩrĩirio maguta ma bishop, niĩ pastor tani niĩ toiga gũikara gũkũ ũgagĩtĩkia, no Ngai nĩ akuonirie Ngai nĩ akwarĩirie. Nĩ ndendete mahũa mũno na ndĩ mũhandi mahũa. Na niĩ mahũa nĩ manjĩtĩkagĩra, ona ũngĩnjĩta gwaku ngũhandĩre, ngũkũhandĩra ihũa na riume wega mũno. Nĩ ndahandĩte ihũa rĩtagwo money maker, ndiũĩ rĩtagwo money maker nĩkĩ. Harĩa ndarĩigĩte kona-inĩ, rĩatambĩte rĩkaingĩra nyũmba rĩgathiũrũrũka, rĩgakĩra kwa neighbor, neighbor akanjĩra ndekũrĩrenga, rĩgathiũrũrũka kwa neighbor rĩkaingĩra gwa ciana kwa rĩtarĩ rĩa kĩũndũ. Mĩena yothe nginya rĩkambata mũno na rĩgathakara mũno. Na ta reke ngwĩre twathamire kũu rĩkĩũma. Na ti mũndũ warĩtinirie. Na rĩarĩ kamũkebe-inĩ kanini. Ũhoro wa ihũa rĩu ngĩrwo nĩ rĩkũhoha. Na ũruru ũcio wĩna ihũa rĩu nĩ ũgũthira. Tondũ rũgendo rũrĩa twambĩrĩria nĩ rũritũ rwa Theophilus. Na Ngai akĩnjĩra rĩkũma wathama gũkũ. Noguo nĩguo ũkũranwo na andũ aya. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ ta 80 rĩ, ndiũĩ kũrĩa mathire. Twacibiti kuma harĩa gũthiĩ Njetha-inĩ makiuga, ai, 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 ai. Matigaririe andũ erĩ. Tũtiakinyirie andũ atano harĩ andũ, harĩ kanitha wa andũ 80. Tondũ rũgendo nĩ rũritũ, ngĩmathomera maandĩko maya ngĩmera, rũgendo nĩ rũritũhaga. No ndigũthoma na ndikuga ta ũrĩa Jeremia oigire, andũ aya maninĩrwo ciana ciao. Ndikuga andũ aya monũhĩrwo ihĩĩ ciao. Ndikuga andũ aya tondũ nĩ kũrĩ maũndũ matũgereirie, maũndũ marĩ maritũ mũno. Ndikuga maninwo nĩ gĩkuũ. No nĩ nguga Jehova matũrie. Ta kũrĩ ũmwe wanjĩrire athama kanitha nĩ wahingwo. Nĩ agũtigĩrĩra nĩ wahingwo, anjĩrire na kanua mũtumia, na nĩ hĩndĩ arahikire. Na niĩ ngĩkĩmwĩra akorwo nĩ niĩ ndahingũrĩte nĩ ũgũthira. Akorwo nĩ niĩ ndahingũrĩte ũyũ kanitha nĩ ũgũthira. No akorwo nĩ Ngai ndũgũthira. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra rĩrĩa andũ acio othe mathire na rĩrĩa twathire, ihũa rĩu na nĩguo rĩarĩ ithaka nĩ rĩomire. Ona tũranagia na Reverend Rachel, ihũa rĩu kaĩ rĩarĩ nakĩ? Mwathani arogocwo. No tondũ handũ hau harĩ handũ hacong'i we, handũ hau harĩ handũ ũtangĩendire ona waigua nĩ kũndũ gwaikaragwo ũkaigua we nĩ harabatara riri ũngĩ. Rĩu andũ moka mationaga ũcong'i wakuo, maroraga ihũa. Ihũa rĩu ti ithaka. Hĩ, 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 hĩ. Rĩingĩrĩte nginya nyũmba thĩinĩ, rĩingagĩrĩra nginya ndirica kũrĩa ventilation-inĩ. Rĩgathakaria nyũmba ĩyo ĩ, we. Tondũ nĩ ũgemu wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ aroririkana njiarwa citũ, nĩ tũnyitĩte rũgendo. Na rũgendo rũrũ nĩ rũritũ. Rũgendo rũrũ rwĩna ruo na rwĩna mathĩna. No nĩ ngũgũthaitha ndũkae kwahũka. Ndũkae kũrora mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho. Rũngĩrĩrie rũgendo rwaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Jeremia agĩthiĩ na mbere na kũhoya ihoya rĩa ruo, akiuga rekereria ciana ciao ciũragwo nĩ ng'aragu, na ũcirekererie ininwo na hiũ cia njora, o nao aka ao ũreke mage ciana na matuĩke a ndigwa, na ũreke andũ ao maninwo nĩ gĩkuũ, o nao anake ao moragĩrwo na hiũ cia njora ita-inĩ. Mũgambo ũyũ na kiugo gĩkĩ tondũ nĩ twagĩthoma kĩ rĩera-inĩ, arĩa marĩ ũthũ na Ngai nĩ mekũgerera thĩna-inĩ, no arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai, atumia ao matigũkua, athuri ao matigũkua, ciana ciao itigũkua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ aingĩ no thikĩrĩrie no nyite, megũkora matirĩ ciana, megũkora matirĩ athuri, megũkora matirĩ atumia, no rũgendo nĩ rũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No we nĩ ũgũtigithũkanio na mbara ĩno. Mwathani arogocwo. We ndũgũkua nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkũrekererio. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twanyitanĩra. Ndwĩninwo na rũhiũ rwa njora. Na haha ũthikĩrĩrie. Githĩ ti maandĩko? Rũgendo rũrũ rwĩna thakame nyingĩ. Rwĩna thakame nyingĩ makĩria ma ũrĩa andũ mareciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ikuũ nĩ nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ makĩria ma ũrĩa andũ mareciria. Ngai nĩ atũhonokie. Na we waigua mũgambo ũyũ ũrĩ ũmwe wa arĩa Ngai ekũhonokia. Wetĩkĩra gwathĩka ona niĩ nĩ ndakena Ngai. Tondũ nĩ ndaigua mũgambo ũyũ kiugo-inĩ gĩaku. Ũguo ndĩrĩ ũmwe wa arĩa ũkũhonokia. Ndĩrĩ ũmwe wa arĩa ũkũhonokeria ciana. Honokeria mũtumia. Honokeria athuri aya na atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matikũninwo na hiũ cia njora. Aya matikũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mekũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai o rũgendo-inĩ rũrũ. Na ndũrona kĩndũ ũgwati ta kũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. We ndũkũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Kĩgongona gĩtikũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ona niĩ ndikũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Mũtumia wakwa ndekũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Onawe nĩ ũkũmenyererwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana ciaku itigũcaya. Onawe ndũgũcaya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũmenyererwo nĩ Ngai, nĩ ũkũgitĩrwo nĩ Ngai, tondũ mbegũ ĩrĩa ũkũhanda nĩ ĩkũmera. Wĩhokeke. Ũkĩambĩrĩria rũgendo nĩ rũbataraga mahoya, na nĩmo maya twĩ thĩinĩ wamo. Na tũrahoya maũndũ maya matigatũkinyĩrĩre Jehova. Tondũ ũcio rekereria ciana ciao ciũragwo nĩ ng'aragu. Ngai ndũgatũrekererie kũrĩ ng'aragu. Ndũkarekererie ciana citũ ng'aragu. Mwathani arogocwo. Ndũgatũrekererie ng'aragu. Ndũkareke ciana citũ igĩe ng'aragu ya mawĩra. Ndũkareke ciana citũ igĩe na nyota ya mawĩra. Ndũkareke ciana citũ inyitwo nĩ depression. Ngai nĩ twagũthaitha. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ twakũhoya. Ndũkarekererie ciana citũ ciũragwo nĩ ng'aragu rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie. Ndũkareke athuri na atumia moragwo nĩ ng'aragu hamwe na ciana ciao cianake na airĩtu na ciana ciao cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ mũgwĩkĩra ũira atĩ we ndũgũthĩnĩka thĩ ĩgĩthĩnĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu nĩ hĩndĩ ũrathiĩ ũkũhũahũa kana wongerereke mũno. Nĩ andũ aingĩ maragio prophetic word o ihinda rĩa mũico wa mweri rĩrĩa maramenya mũrĩ arĩhe. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai aria kwĩ January reke tuge nĩ Ngai waria. Aria kwĩ riũa tũkoiga nĩ Ngai waria. Mwathani arogocwo. Ti kũingĩraga online rĩrĩa tũrenda sadaka. Ti kũingĩraga online rĩrĩa tũramenya kwĩ mbeca. Aca. Ngai ndũkarekererie ciana citũ ciũragwo nĩ ng'aragu. Ng'aragu cia mĩthemba yothe. Ciana citũ itikũragwo nĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ng'aragu cia gĩthomo, ng'aragu cia mawĩra, ng'aragu cia gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai ndũkareke ciana citũ ciũragwo nĩ ng'aragu. Ngai ndũkarekererie ciana citũ ininwo na hiũ cia njora. Ona niĩ ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ, ninwo na rũhiũ rwa njora, tũrathwo na mĩcinga. Ndũkarekererie mũtumia wakwa Rachel Wangari aninwo na rũhiũ rwa njora, arathwo na mĩcinga. Onawe ndwĩrathwo na mĩcinga, ndwĩninwo na rũhiũ rwa njora, tondũ kwĩ Ngai ũgitagĩra. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩa rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe ndũkũrathwo na mũcinga, ndũkũragwo na rũhiũ rwa njora, ndũgũkua na gĩkuũ kĩa road accident, set up cia road accident, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai twetia ũgitĩri rũgendo rũrũ twambĩrĩirie. Ngai twetia ũgitĩri rũgendo rũrũ twanyita na ndungata ciaku. Na kĩrĩa andũ aya mekũhanda Mwathani ũreke kĩmere. Na mũtikahande kanua gatheri, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhanda kanua gatheri. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩa ũkũhanda nĩkĩo ũkũgetha. Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndũkarekererie tũninwo na hiũ cia njora Mwathani. Ndũkareke ũragani wongerereke. Ndũkareke kũhinyĩrĩrio kuongerereke. Na kũngĩongerereka-rĩ, niĩ ndirĩ thĩinĩ wakuo, o nawe ndũrĩ thĩinĩ wakuo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke kũninanwo na hiũ cia njora. Ndũkanareke ũragani wongerereke, Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndũkareke airĩtu aitũ mathate mage ciana. Ndũkareke airĩtu aitũ mage gũtũtua ithuĩ. Anake aitũ ndũkareke mage gũtũciara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na airĩtu arĩa marĩ aitũ marerirĩria ciana mamũkĩre ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩndahingũra njĩra ĩyo ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruo rũrũ rwa maithori ma mũirĩtu kwaga mwana, agateagwo tondũ nĩagire mwana, Ngai tũthengerie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai tũthengerie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku. Ngai ndũgatũrekererie ruo-inĩ ona rũrĩkũ. Ndũgatũrekererie thĩna-inĩ ona ũrĩkũ. Tũhithe Mwathani rũgendo-inĩ rũrũ, handũ gũtekũmenyekana kana twĩ rũgendo-inĩ, handũ tũtegũkũranĩka ithuĩ nĩ ithuĩ a, no nĩ tondũ ũthamaki waku nĩ ũhithaga. Ũthamaki waku nĩ ũmenyagĩrĩra. Ũthamaki waku nĩ ũgitagĩra. Twetia ũgitĩri waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetia ũgitĩri waku Mwathani. Ngai witũ nĩ ũrĩ tha. Ndũkareke atumia aitũ mage ciana. Ndũkareke aciari aitũ na ciana citũ ituĩke cia ndigwa. Ndũkareke airĩtu aitũ makue matige athuri ao marĩ a ndigwa. Ndũkareke athuri aitũ, anake aitũ makue matige atumia ao marĩ a ndigwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mũthamaki wa athamaki. Ngai tũririkane no tũhotanĩre. Ngai tũririkane no tũrũĩrĩre. Ngai ringwo nĩ tha cia rũgendo rũrũ twambĩrĩirie. Nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe. Wĩ rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani. Wĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Mĩrimũ ĩngĩrekererio ya mũmitũko, Ngai ndũkareke ĩtũnyite na ĩtũnine. Ndakũgitĩrithia kũrĩ mĩrimũ yothe ĩngĩrekererio thĩ ona kana bũrũri-inĩ. Twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ ya mũmitũko, tũgetigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, tũgetigithũkania na mĩtino yothe ya caitani rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie, tũgetigithũkania na ikuũ ciothe cia ndaimono rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa matũmagwo nĩ andũ na ũru ũrĩa ũthugundagwo nĩ mũndũ nĩ tondũ wa roho wa ũiru na roho wa kwĩrĩhĩria, tũtirĩ thĩinĩ waguo Mwathani. Magongona mangĩrutwo ma gũgũcambithia rũgendo-inĩ rũrũ, Ngai tũtirĩ thĩinĩ wamo. Magongona mangĩrutwo ma kũnyararithia wĩra waku, tũtirĩ thĩinĩ wamo ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mũthamaki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Wĩra wothe ũngĩrutwo mũru, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rũgendo-inĩ rũrũ, tũtigithũkanie na wĩra mũru, ithuĩ tũkũruta wĩra mwega wa kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani, wa kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mũhonokia. Tũgitĩre rũgendo-inĩ rũrũ, Mwathani, tũgitĩre we Ngai wa igũrũ, tũtigithũkanie na maũru maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkareke tũninwo na gĩkuũ, ona ndũkareke tũninĩrwo andũ arĩa marĩ aitũ, ndũkareke tũninĩrwo atumia aitũ, ndũkareke tũninĩrwo athuri aitũ, ndũkareke tũninĩrwo ciana citũ rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, atĩ na ũreke andũ ao maninwo nĩ gĩkuũ. Ngai twagũthaitha twĩnyihĩtie, ndũkareke andũ aitũ maninwo nĩ gĩkuũ, ndũkareke tũninwo nĩ mĩrimũ, ndũkareke tũninwo nĩ mĩrimũ ya kũũraga na kũnina, ndũkareke tũninwo nĩ mĩrimũ ya kuma kusimu, ndũkareke tũninwo nĩ mĩtino ya barabara, ndũkareke tũninwo nĩ ũru o wothe Mwathani. Tũgitĩre rũgendo rũrũ twambĩrĩirie, tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre Mwathani na ũreke tũrĩkie rũgendo rũrũ, tondũ we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe ũhonokio witũ. Ndũkareke tũninwo nĩ gĩkuũ, ndũgatũhobanĩrie Mwathani, ndũgaturithie ngoro ici citũ, ndũkareke ngoro ici citũ icakae nĩ tondũ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Twĩ moko-inĩ maku. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte nĩ rũritũ Ngai, twarana na ithuĩ Mwathani, twarana na ithuĩ we Ngai wa igũrũ, twarana na ithuĩ we mwene ũhoti na we mwene hinya. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Ngai wa igũrũ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Na magongona tũngĩruta na mahanda tũngĩhanda, ũreke tũmagethe arĩ o ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na roho wothe wa ũru, roho wothe wa ikuũ, roho wothe wa mĩtino ya barabara, ikuũ cia kũũragwo nĩ ndaregana nacio. Ithuĩ tũtikũũragwo, tũtiĩthira nĩ mĩrimũ, nĩ mĩtino, nĩ kũũragwo nĩ mĩkora, nĩ kũũragwo nĩ arĩa moraganaga, arĩa matũmagwo moragane. Tũtirĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. Tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ngai, tũrĩ agitĩre nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Twĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Ngai twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. Tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ, Ngai twarana na ithuĩ. Ngai twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkareke anake aitũ maconorithio, ndũkareke airĩtu aitũ maconorithio. Ngai ndũkareke airĩtu aitũ maconorithio rũgendo-inĩ rũrũ, ndũkareke anake aitũ maconorithio rũgendo-inĩ rũrũ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka na kwĩra Ngai atũiguĩrĩre tha. Maũndũ maya mothe nĩmo tũrahandĩra mbeũ. Ĩĩ, mũndũ wa kũigua aigue, mũndũ wa gũkararia akararie, mũndũ wa gwĩtĩkia etĩkie, mũndũ wa kũnyarara anyarare, mũndũ wa kwaria arie. No kwĩ Ngai ũhithũragia maũndũ, na ndagwathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai akũhithũrĩrie maũndũ mothe. Mũthamaki wa igũrũ, marĩa marĩ hitho-inĩ. Ngai ũyũ arorũa, arorũa mbara ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũcokere kamũra-inĩ ga 21 nyingĩre 22. Tondũ ũcio rekereria ciana ciao ciũragwo nĩ ng'aragu, na ũcirekererie ininwo na hiũ cia njora, o nao aka ao ũreke maage ciana na matuĩke a ndigwa, na ũreke andũ ao maninwo nĩ gĩkuũ, o nao anake ao moragĩrwo na hiũ cia njora ita-inĩ. Atĩ anake rĩrĩa mathiĩ ita moragwo na hiũ cia njora ita-inĩ. Ngai ndũkarekererie ciana citũ, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma thũ, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa matagũtĩaga, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa merĩhanagĩria, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhinga wĩra-inĩ waku. We wĩ Ngai witũ, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twarĩtie ũhoro wake, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, ũtugi wa Ngai ũrotũkinyĩrĩra, thayũ wa Ngai ũrotũkinyĩrĩra. Tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Twaregana na roho wa mathĩna, twaregana na roho wa mathirĩ, twaregana na roho wa ndwari, twaregana na roho wa ikuũ, twahanda ũtũme tũrĩkie rũgendo rũrũ twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ũtũgitĩrĩte maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nacio mbeũ iria tũkũhanda ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai ũreke imere. Ũtonga, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũrĩa ũngĩegekererio mwena ũmwe, o na ithuĩ nĩ twawĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaregana na roho wa mathĩna rũgendo-inĩ rũrũ, twaregana na roho wa thigithigi rũgendo-inĩ rũrũ, twaregana na roho wothe wa mathirĩ rũgendo-inĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Tũnyite Mwathani na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Guoko gwaku nĩ kũiyũrĩtwo nĩ tha, guoko gwaku nĩ kũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, guoko gwaku nĩ kũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ, na kwĩ hinya ti kuonju, nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ. Tũhonokie Mwathani, kĩgeranio gĩothe tũngĩgerera thĩinĩ wakĩo rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, reke tũhĩtũke kĩgerio. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na arĩ Ithe witũ, ũngĩkorwo wĩna mbeũ ũratũma kana ũrahanda, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu ũrĩa ũthamakaga arogũthamakĩra, Jesu ũrĩa ũthamakaga na ũrĩa twendete arotũthamakĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai. Maũru maya mothe matigatũkore rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie. Ruo-inĩ ruothe tũngĩgererio, Ngai ndakareke ruo rũrũ rũtũnine kana rũtũhobanĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgeranio gĩothe tũngĩgerio Ngai tũma tũhĩtũke, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndũgatũrekererie ng'aragu, ndũgatũrekererie gĩkuũ-inĩ, ndũgatũrekererie kũninwo na hiũ cia njora ona kana na mĩcinga. Ndũkarekererie atumia makorwo marĩ a ndigwa ona athuri makorwo marĩ a ndigwa. Rũgendo rũrũ twambĩrĩria tũkwenda kwambĩrĩria nawe na tũrĩkie nawe. Twerirĩria kwambĩrĩria nawe na tũrĩkie nawe. Na magetha ma rũgendo rũrũ Mwathani, ũtonga wa rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, nĩ tondũ ng'endo nyingĩ nĩ irĩ mbeca. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩthĩne, ndũkareke niĩ thĩne, ndũkareke andũ aku mathĩne, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ rũgendo twambĩrĩria ariũ na arĩ Ithe witũ, na nĩ rũgendo rũrĩ na ruo, nĩ rũgendo rũrĩ na thĩna, no nĩ ũkwĩhotanĩra na kwĩrutanĩria gwaku, na gũikara wĩiguĩte gwaku, na gũikara wĩmenyete gwaku, na nĩ ũkũgetha rũgendo-inĩ rũrũ kĩrĩa ũgũkorwo ũhandĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. No ũngĩkorwo wĩna itunda ũrahanda, ũngĩkorwo wĩna mbegũ ũrahanda, ndũgatigithĩrie kũhanda na ndũgatigithĩrie kũhanda tondũ nĩ ihinda rĩa mahanda. Nĩ ũgũtaũkwo, nĩ ũkũmenya na Ngai nĩ egũgũteithia. Reke twambe tũheo rwĩmbo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte ma ngoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte ma ngoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni. Hallelujah. Kei tũhoe. Awa, tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ na nĩ ũtwamũkagĩria twakaya. Ũranjarĩirie na mũgambo mũnene na wanjarahũra ũtukũ na ũndũ mũritũ mũno. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte na tũrorete kwambĩrĩria, Mwathani nĩ tũkwenda hinya waku, nĩ tũkwenda ũteithio waku, na tondũ nĩ rũgendo rũritũ, na ti ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩreciria, tondũ nĩ rũgendo rũritũ Mwathani, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ndũkae gũtũtiganĩria mũrĩithi mwega. Ndũkae gũtũtiganĩria we mũthamaki wa thamaki. Ndũkae gũtũtiganĩria we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ rũgendo rũritũ rũtangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũranjarĩirie na mũgambo mũnene nĩ ihinda rĩa mahanda, mũndũ ũrĩa mũũgĩ amenye. Mbegũ citũ nĩwe ũheanaga, nĩwe wathaga andũ aku, nao nĩ makũranaga hĩndĩ ya mbura na hĩndĩ ya magetha. Ũguo noguo nĩ marakũrana ihinda rĩa mahanda. Ngai ndũkarũthĩrĩrie ũhũthũ witũ, ndũkarũthĩrĩrie ũhũthũ witũ, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Kwĩ hĩndĩ Isiraeli marĩirio nĩ Samueli, makĩrwo makarute magongona, no amwe ao magĩikũrũka kĩanda magĩthiĩ gũtaha maĩ, magĩũka magĩita kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩguo hinya wao watariĩ. Ona mũgambo wa kũigua Ngai nĩ waku. Ona ihinda rĩa gũtũma andũ aya mamenye nĩ ihinda rĩa kũhanda, nĩwe ũtũmaga mũndũ amenye na ataũkwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũnene waku nĩ mũnene na ũkaru waku nĩ mũingĩ. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marathikĩrĩria na arĩa maranjigua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na makaigua na magataũkwo nĩ ihinda rĩa kũhanda, no angĩ matirĩ na mbegũ cia kũhanda. Ndũkariganĩrwo nĩo. Rũgendo-inĩ rwa Isiraeli kuma Misiri, ti othe marĩ na mbũri, tondũ angĩ marĩ ciana nyinyi. Ti othe marĩ na ng'ombe, ti othe marĩ na mahiũ, ona ti othe marĩ na thahabu na betha. No nĩ wamathire mathiĩ magathe a Misiri, mamanengere nginya ihengere cia matũ cia thahabu, ona nginya mĩgathĩ ya ngingo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Angĩ mamanengeraga nginya mbakũri cia gũcinĩra ũbumba na thahabu iria meigĩire na betha. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩwe warĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Mũisiraeli warĩ na kĩndũ na ũtarĩ nĩ maringire iria itune. Rũgendo rũrũ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ rũrĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũteithie mũthamaki wa thamaki, na ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Mũtheophilus ũrĩ na ũtarĩ, ihinda rĩa kũhanda nĩ twambĩrĩria rũgendo na nĩ tũkumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩ andũ aku, ici nĩ ciana ciaku, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa maiguaga uge waku na makaũgwatĩria. Aya nĩ mathĩkaga, aya nĩ magwathĩkagĩra, nĩ makũiguaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na mathĩna maya mothe me njĩra-inĩ, twĩtigithũkanĩtie na roho wa kũnũha indo citũ, twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa mathĩna, twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa ikuũ, na roho wothe wa kũnyarirĩrwo atumia na athuri, tũgetigithũkania na roho wa kũnyarirĩrwo ciana, tũgetĩkĩra rũgendo rũrũ wĩ hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai wĩgocithagia wĩgocithie, we Ngai wĩyonithanagia wĩyonithanie. Ruo rũrũ rwarĩ na Jeremia, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ warũĩ na nĩ warũtaũkirwo wega, tondũ Jeremia ahandaga o mbeũ njega, no mamwenjeire marima mariku ma ũru, no ndwarekire ahobanĩrio. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte mwathani, athuri aya matikũhorokera, atumia aya matigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, anake na airĩtu na ciana nyinyi matigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, ona niĩ ndigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndetie ũgitĩri waku, niĩ na nyũmba yakwa tũtigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, ithuĩ na ciana citũ cia kĩroho tũtigũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, kanitha waku ndũgũthirĩra rũgendo-inĩ rũrũ, wĩra waku ndũkũhotoma rũgendo-inĩ rũrũ. Ndahingũrithia njĩra ciothe iria ingĩhingwo nĩ ndaimono, ona iria ingĩhingwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Rũa na arĩa mangĩgariũrana na kĩgongona gĩaku, arĩa mangĩgariũrana na ithuĩ gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Moko maya nĩ matambũrũka mwathani, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, matambũrũka maruta mbegũ ciao. Paybill namba-inĩ, kũrĩ mahũthĩra account number na no mekũhũthĩra, kũrĩ mahũthĩra thimũ ciakwa cierĩ, ona namba ya Reverend. Indo ici ndaciga moko-inĩ maku, ndũkareke ũndũ ũyũ ũhotome, ndũkareke ũndũ ũyũ wage gũkinyanĩra na andũ aya mawĩyonere, ndũkareke ũgitĩri wage gũtũkinyĩrĩra, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama tũthĩnĩkĩre rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ rwaku Ngai. Twarana na ithuĩ, nĩ tũgũgũtĩithia, nĩ tũgũkũgocithia, nĩ tũkũnenehithia rĩtwa rĩaku mũno, na nĩ tũgũkũhunjia mũno thĩ ĩno yothe, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, mbeũ iria twahanda ndũkanareke ihune, mbeũ iria tũkũhanda ndũkanareke ihune, ona iria tũhandĩte ndũkanareke ihune. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wĩgocithie na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Tũgitĩre Ngai, tũmenyerere, ndũkareke tũhobanĩrio nĩ ndaimono. Nĩ ũĩ mathĩna ma rũgendo, na nĩkĩo woigire we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩkĩo twerirĩria gũkũũra nawe, nĩkĩo twerirĩria kumagara nawe, nĩkĩo twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ. Musa agĩkwarĩria agĩkũũria, tondũ nĩ wandũma ngũthiĩ nao. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ weyonithanirie rũgendo-inĩ ruothe rwa Musa, o nginya rĩrĩa agianaga na Firaũni, na nginya ũgĩtigĩrĩra nĩ arĩkia. Na ithuĩ tigĩrĩra nĩ twarĩkia rũgendo rũrũ twambĩrĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Wĩ mũthatũri mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata. Asifiwe sana. Reke tũrĩkĩrĩrie maandĩko maya to mathaa maitũ nĩ mathira. Thĩinĩ wa kamũraini ga 22, kĩrĩro kĩroiguo kiumĩte nyũmba-inĩ ciao o hĩndĩ ĩrĩa ũkũmatwarithĩria mbũtũ ya athigari ĩmakorerere na kĩguũ, nĩ ũndũ menjete irima nĩguo manyite, na makahitha mĩtego ya kũnyita magũrũ. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ, we Jehova, nĩũĩ cira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Mwathani arogocwo. Tiga kũmohera ũũru wao, o na kana ũhure mehia mao matige kuonwo nĩwe. No rĩrĩ, marong'aũranio magwe thĩ mbere yaku, kĩmeke ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũrakarĩte. Mwathani arogocwo. Atĩ kĩmeke ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũrakarĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ihoya rĩa ruo rĩahoirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Jeremia, tondũ nĩ amenyire rũgendo rũu rwĩna thũ nyingĩ, rũgendo rũrũ rwĩna ũritũ mũingĩ, na nĩ aramenya kũrĩ andũ mamwenjeire marima, kũrĩ andũ maramũigĩra mĩtego, no Ngai agĩũka na akĩhotana. Bwana asifiwe sana. No akiuga andũ acio ndamatiga moko-inĩ maku, no meke o ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ngai Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ twambĩrĩria rũgendo rwitũ, na ihoya ritũ nĩ Ngai atwarane na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ, na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. Ariũ na arĩ ithe witũ, ariũ na arĩ ithe witũ, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. Mũgũnda ndũhandagwo na mũthenya ũmwe ũgathira, kũharĩrĩrio gũtiharagĩrĩrio na mũthenya ũmwe gũgathira. No menya twĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda na nĩ twambĩrĩria rũgendo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. DJ, ta twĩkĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo. Mũndũ ecũranie ũmenye kana nĩ igai rĩa Jehova ũkũgaya kana nĩ atĩa ũgwĩka. Twĩkĩre rwĩmbo rũu. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania. Ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, ũthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, ũthingu watũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare. Mwaima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Theophilus.